Nikurikiria turarikiria urugi wa muthenya wa mothe na ni ngatho ni gukorwo na ithu kuma twambiriirie tabarira o nginya haha twakinya o ha kuria riu. Thuita? We ni uratuikaria riu. Riu gaka utagitukanĩtie. Na uhe gathani ngirutira tukurwe tutu. Gakurwe gaka gaitu ni kaheire. Niguo. Tu ucoke utukanie wega. Haha ndina mutukanio wa karati na apple itiganite mithemba iri, apple ya red na ya green. Njoke njikire yogurt. Ino ni yogurt muthemba uriku? Ni plain yogurt kana niyo itagwo natural yogurt. Na neyo ndiri mucamo. Yani ndikoragwo ikiritwo flavor yothe, ndiri sukari. Njoke na ndiratukania na kiria niki? Ni ya gwikira riri ni guciikira kamucamo. Yo ni ri mucamo wa yogurt no ndiri sukari, ni yogurt ya kawaida. Njoke njikire ino? Wikire ino. Ino ni itagwo mayonnaise. Na turekira mayonnaise. He bata gutukania mayonnaise na yogurt yo. Ndui citihanaine, ni kindu different. Koguo riu turekira ya gucige ige na mucamo, ukaigua ukiria ukaigua kamucamo ka yogurt na ukaigua kamucamo ka mayonnaise. Itakirikia gusavu nguririkania ati onawe no ugie mweke wa guka guku turuge nawe na turianire nawe hamwe kuria gwika thi haria mutambo-ini wa Facebook like page itu twitaga Irio to Githeri. Nie ngeita Wangeci wa Muriuki, twandikire utwire urerorera tabarira kuma mwena uriku wa Kenya, ucoke utige namba yaku haria inbox-ini na ni tugukorwo tugikuhurira uke haha. Omothe ndina mugeni na ni gukorwo ngikwira mugeni witu Thuita arikia gusavu. Hatiri ndoge mwirarirwo atigia tiga o kuria irio tucame irio tumenye iracama atia na ni ndikite muno ndina mugeni wa muthenya wa muthi aretwo Marilyn na nioka na kairetu gake. Marilyn, karibuni. Oh, mommy, come say hi. Wetagwo atia? Vivian Waithira. Ta mere wetagwo atia? My name is Vivian Waithira. Kwanyu niku? Musatha. Ohoro waku wega. Karibuni sana. Uria tugwika ni riri, ndirenda tutee mathaa tondu haha ni gucama gutheri. Tondu ni njona guka gwaku ni kwenda kumenya ka haha he undu twikaga ka ni mai nigiraria mai mau. Wambiririe na guthambia ka Vivian haha. Good. And then oya ga serviette hau nake mam. Nawe uthambie hanini tu. Twambie kuria hii? Karibuni. Asante. Njoke nyambie na nyama haha. Iracama atia? Juice. Zitaraire wari. Irio icio nĩ nduge wega muno na cirugĩtwo na wendo mũingĩ muno. Nyama ĩyo ĩ very soft. Waithira, irio icio iracama atia? Wega. Muno. Wathie muciĩ? Wĩra mama ndugĩre. Ukwĩra mama akurugĩre?
Nĩ wega. Merin, arĩria mũndũ wĩ mũciĩ. Ngwenda kũgeithia baba na mami na brother ciakwa na sister in law Grace na Ann. Ndĩmendete mũno na mwenderee kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Irio to Gĩtheri. Nĩ thengio mũno mwacoka kwanyu, geithiai andũ a kwanyu na mere mathiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Irio to Gĩtheri. Thengio mũno. Nĩ ngatho nĩ wokoretwo na ithuĩ kuma twambĩrĩria tabarĩra o nginya twakinya kuga twĩrĩganwo. Ngwĩraga mũndũ no wake na niĩ Wangeci wa Mũriũki njugaga ngoragwo haha nĩ ũndũ waku we mwĩroreri, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthoma maingĩ megiĩ ũrugi kũhetũkĩra tabarĩra ĩno ya Irio to Gĩtheri o nginya kiumia gĩgũka. Ngai wa muoyo akũrathime.